Sasa koguo ndiku kana uge kana uge. Coco ahoya atĩrĩrĩ, ti Ngai, Ngai arathime gakombe kau ga cai anyue. Kĩrĩa Ngai ekuona gĩbatiĩ gũikara mwĩrĩ gĩikare, kĩrĩa Ngai ekuona gĩbatiĩ kuma kiume. Ĩni kũgĩthi kĩoro nĩ kwĩ mũndũ ona ũtathiaga kĩoro nĩ kũrutwo arutagwo. Ĩni. Maugaga no kawaida. Ti kawaida. Ti kawaida. Ti kawaida. Ona kũmeria irio ti kawaida, tondũ angĩ maramereria haha ũguo na mũbira. Koguo nĩ wega wa Ngai, andũ a Ngai. Ĩĩ. Gũthi kũrĩa tu na ũgathi kĩoro nĩ Mwathani. Ĩni. Ĩĩ. Andũ matimenyaga ũguo. Kũrĩa na kũmĩa. Ĩĩ. Gũtwara kĩoro. Ndahoire ũguo kũngĩ mathiko-inĩ nĩ marĩkia. Ona ũrĩa twatheka tondũ ndarigwo. Magĩtheka. Rĩu rĩ, pastor akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ muona kĩũru? Atĩ ĩĩ, nĩ mũĩ oigĩra harĩa hatagĩrĩire. Ngĩmoria harĩa hagĩrĩirwo kugwo andũ mathi kĩoro mathi na njĩra njega nĩ Ĩĩ. Na harĩa hatagĩrĩire rĩ nĩ ha? Kaĩ kũrĩa na gũthi kĩoro karĩ ũru? Mũndũ ũrarutwo kĩoro kĩu Ĩni. nĩ kwĩ mũndũ ũtarahota kũmeria irio icio? Karĩ kĩ andũ mendaga? Ona gũthiĩ kĩoro nĩ kĩama. Akĩrĩ kĩama. Andũ matarathiĩ. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũtarathi. Marutwo na mĩbira. Kũrĩ ũraumĩrwo. Kwĩ wĩ thibitarĩ agĩteithio gũthiĩ kahinda. Nĩ ũranyita? Rĩu ũcoke uge atĩ mũndũ mwahoya atĩ na Ngai tũteithie irio ici rĩ ciĩke mĩĩrĩ itũ wega, iria igũtigwo itigwo, iria ikuma tũgĩthi kĩoro tũthi bata wega, atĩ matheke mathire. Ĩĩ, aria ũguo nĩkĩ hatikwagĩrĩirwo kwarĩrio hau? O ta hĩndĩ ĩngĩ ngwaria ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ mamwe ndiĩhotana namo, no nginya tũthiĩ ũhiki ũcio tũgemie, tuge nyondo nĩ ihakwo magu. Ndekwagĩrĩirwo kuga ihakwo, ndekwagĩrĩirwo kuga nyondo ihakwo maguta. Rĩu ti kiugo angiugĩire kanitha-inĩ, rungu ingiugĩire kũ? Na nĩkuo mũcemanio uma. Na nĩkuo mũcemanio. Mũcemanio uma kanitha woiga atĩ mũgithi ũhiki ũyũ wa ng'ania no nginya tũkaũthondeka wega, tũine wĩ kuma India. Tũthiĩ sherehe. Nyondo ici nĩ ithambio, nĩ ta ici humbũrie, nĩ ta ici. Nĩ ta ici humbe. Humbwo magu. Maguta. Ĩĩ, ndangĩgwetire nyondo, ndangĩgwetire Kanitha-inĩ. Atĩ kanitha-inĩ ndũ ngĩũria atĩrĩrĩ, Ngai akĩrega kuga itigwo mũciĩ nĩkĩ? Ĩ nyondo o nĩ ciakĩgwetwo ciatuĩka nĩ mehia, ciregire kwĩrwo citinio nĩkĩ? Tũgacoka tũgekĩra maũndũ mamwe. Tigagai gwĩciria ũrĩa mũkwenda. Mũthenya wa kanitha nĩ wa kanitha, ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesu, na kiugo kĩmwe gĩtũragia mũndũ muo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ĩyo nĩ ndagĩka ĩyo. Rũciũ korwo kwĩ mũgithi, ũthio mũgithi, andũ macerehe. No ti rĩrĩ, ti mwĩ kanitha mũikare ta mwĩ mathiko, ti mwĩ mathiko mũikare ta mũrĩ ũhiki. Maũndũ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ihinda nĩguo kũrehe rĩaguo. ũndũ arekire. Aroigire. Aroigire. No rĩu andũ amwe monaga atĩ wagweta ũndũ ũcio ndũkwario kũgwetwo. Ndũkwario. Nĩkĩ ndamoririe nĩ kĩga kĩrĩkũ niĩ ndeĩkĩrire? Na nyondo nĩ Ngai ũmbĩte. Nĩkĩ niĩ nĩkĩ ndokire? Ningĩ kuga ithambio rĩ, karĩ ũũ. Kuga ithambio, ũreciria ũrĩa woigĩte nderire Adamu atĩ by the way arũme meiguagĩra maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ andũ matara. Mataragia. Tondũ wa mbere nĩ ona mũtumia gwĩthamba age kwĩgiria wega haha kĩanda. Ai, ĩĩ. Kĩanda wa nyondo. Acoke atuĩke nĩ egũthi kwĩigĩrĩra na mũndũ ta mũndũ rũme. Haha nyondo icio cieke ũguo inungaga mũno. Koguo ũcio woigire nĩ ithambio rĩ, Nĩ amenyaga ũrĩa arauga. Nĩ amenyaga ũrĩa ũroiga. Okorwo na Athuri a kĩũndũ. tene, athuri a tene makiuma kũrĩa mathiaga, tondũ mathiaga kũguĩma kana kũhĩta kana magathi kũrehe indo makĩinũkagia kwao. Nĩ ũranyita? Mũthuri ũcio nĩ agwetagwo tene, nyondo icio nĩ ithambio ĩ na ihakwo maguta. Tondũ mwene ĩ nĩ akinya. Wanyita akoiga okorwo kwĩ mũgeni ũtũraga nyũmba ĩno nĩ oime. Mwene nĩ eka atĩa? Nĩakinya. Agwetete ũguo mĩaka ĩrĩkũ? How many years gũtuĩke atĩ thaa ici Thaa ici nĩrĩo rĩu itigũthambio. Kaĩ ndambia kuga nĩ ũndũ ithambio ndambĩtio tene kuma tene. Ĩ. Na ikahakwo maguta. Ĩni ngĩmera kwanza nĩ ũrona andũ aya arabu. Arabu nĩ kũrĩ mũtumia ũtongithagia mwana. Nyondo yake yongagwo nĩ mũndũrũme. Ĩni. Irio nĩ cia mũrũme, cia mwana. Oiga nĩ cia mũthuriwe. Yes. Magiri ũhike gwakwa wahikio nĩ kĩũria nĩwe wakwa. Niĩ nĩ ni mwenyewe ũgũtara. Ũranyita? Waheo mwana ndũkongithie mwana. Nyondo icio nĩ cia kĩũria, nĩ cia maicani. Yes. Atongaga arĩ we. Mwana rĩu aciarwo akũnyua kĩ? Ĩiria ekũheo. Oh, rĩrĩ rĩu nĩ rĩa mũthuri. Rĩrĩ nĩ rĩa mũthuri. Ũcoke mũthuri ũcio niĩ nĩ niĩ njathanaga kũu. We wĩ ta nyina wa Niĩ mũthuri. ndĩ nyina wa mũthuri. Mũthuri ũcio rĩrĩa oka tondũ okĩra nji mũciĩ nĩ niĩ ngũkũhe rũtha. Magiri thaa ici thiĩ ũhorerie kĩũria. Thiĩ ndĩmuongithie. Rĩmwe. Hurũke ithaa rĩmwe. Kĩũria nĩyo ngĩ- Gũcoka we. Gũcoka we. Nĩwona? Rĩu andũ amwe maiguaga maũndũ ũkona tarĩ kĩ. Niĩ nĩ niĩ njathanaga kũu. Nĩ niĩ ngũkwĩra thiĩ ũrore mũthuri nĩ oka. Thiĩ ũrore ciana, thiĩ wĩke atĩa. Nĩ ũranyita? Ona airĩtu aku a wĩra nĩ niĩ ndĩramera ũrĩa megwĩ. Megwĩka. No rĩu andũ amwe maiguaga maũndũ ĩ ta matarĩ maiguĩkana. Ta kwĩ mũndũ wokire na ũndũ wake thĩ ĩno. Gũtirĩ. Aca. Maũndũ mothe nĩ Ngai. Na kũrehe akiuga o ũndũ na ihinda rĩa Rĩaguo. rĩaguo ithe tiguo. Ta rĩu haha ũguo tũtirĩ na harambĩ ya mũrimũ. Nĩguo ti mwana tuoka gũcũgia. Ti ũhiki tuoka haha. Nĩguo tuoka o gũkena gũtereta. Ĩni gũtereta. Kũhurũka. Kũhurũka. Tũngĩcoka atĩa twambĩrĩrie cio hiki haha na ticio tiguo. Maũndũ na ihinda rĩaguo. Maũndũ na ihinda rĩaguo. Ĩni. Ũrĩa akiugire. Ĩni. No rĩu andũ amwe monaga ĩ awa tikwagĩrĩirwo kuga ũguo. Ĩ nĩ oiga ũru, oiga ũru, oiga ũru nĩ ũru ũrĩkũ ndarehire thĩ ĩno. Ningĩ ti kũrumana warumana. Mamenya ũru no ũrumane. Ona ũkĩrumwo rĩ, ũrarumwo he gĩtũmi. Hena gĩtũmi. Ndũngĩrumwo ũguo tũhũ. Na kũu ngwĩre Silverga berry bottom. Ũguo ndingiuma no nginya ũkorwo ũrĩ ũndũ ũrĩa ũkũnjĩkĩte. Ũiguaga mũtumia akiuga atĩ arokire arahũra. Ndũngĩhũrwo tũhũ ma. Ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Wambire kũmũria kauma kũ? Kawatukĩrĩrwo atĩa? Ĩ thaa ici nĩguo mwatukĩrĩrwo kauma nao. Kwanza mwĩ maguta ũranunga. Bathi-inĩ rĩ, bathi ndũrĩ na personal. Wĩ bathi-inĩ ona korwo wĩ personal ndũrĩ na lift nĩ mũndũ. Bathi-inĩ ũikarĩte ũguo ũikarĩte no ũyũ nĩ mũhikia na maguta. Ũyũ na maguta. Nĩ kwamba ũkuma ũgĩthiĩ gwaku ũkĩrute ũgagĩthiĩ nakĩo ũnunge. Watinda kwĩrwo nĩ wa nĩwe kuma kũmbana. Ũranunga maguta ma mũhiki. Ma mũndũrũme namo manungaga atĩa? Ĩ tondũ ũranunga ma mũhiki. Gũbatairwo kũnunga marĩkũ. Kũrĩ andũ matamenyaga maũndũ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Maragia ũũ. O nĩgetha marie. O nĩguo tu marie. Ĩ ndingiuma ona kũu magi njũke nyambie gũkũhũra. Kũnuma. Kũrĩ ũndũ ũrĩa ndagwĩka nĩgetha Kũrĩ andũ ũrume. mendete gũikia tũnua mũno. Tũnua tũingĩ mũno. Ta magi ingĩũka gwaku hũndi. Korakĩngirĩra nĩkĩ magi? Karĩ kĩ ũraruga gĩkĩ ũraruga ũratanda njandĩe. Na nĩ gwaku ndoka magi. Ngoka na kanua kaingĩ paka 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 ng'ang'a. Rĩu ona mũndũ ona akĩũria mũndũ, haiya magi kawathi kũna riũa nawe ndarĩ kĩruru. Arĩ gatagatĩ-inĩ ka riũa rĩrĩkũ? Ciĩtagwo ciũria cia ũrimũ. Ciũria ciothe. Itarĩ na magũrũ. Itarĩ na magũrũ. Magi wathi kũ ũtukũ ndarĩ nyũmba onake arĩ ũtukũ-inĩ. Kana hau arĩ ci mũthenya. Hau hatarĩ mũthenya. Rĩu maũndũ mamwe ũkarigagwo andũ rĩ kandũ kaĩ mendaga atĩa? Mendaga atĩa? Ciũria cia ũrimũ. Ciũria cia kĩ? Ciũria cia ũrimũ. Wahota kuona mũndũ kĩũria ũhiũhĩte ũguo biũ ũteng'erete. Ũkaigua kanda yakwĩra hai kĩũria wathi kũ tũthiĩ? Wabanga wathi. We tũma na mĩbango ya gũthiĩ. Nginya kũrĩa arathiĩ ndũĩ. Ũikaraga aindo ũguo wetereire andũ mateng'ere magĩthiĩ nawe. Ũgathiĩ. Athiĩ nĩ rĩaruruma. Ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru. Andũ amwe me mĩtugo mĩũru. Ĩni mĩtugo mĩũru. Ũremenya huyu, gwĩkĩra effect ya ĩyo. Ya nyaunyo andũ acio makayo ma whips. Yo, wagwan wadau, Kariki episode 11. Yes. Introduction. Wow. We. We. Yo, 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 yo. Tunajaribu tu kama kawaida. Niliwaambia tunawapia dabu dabu, eh. Nataka kupiga triple triple. Triple. Eh, in the building. Yeah. Okay, dawa mureo. Na ningĩtwo raithi kia mũkawa kĩaga ta nyina kana magi wa ithaga rĩene. Ati ati ya. Zedan kule. Dan Dangote eni huyu wa vasha. Kabisa. Yes. Sasa lazima ngoje shushu. Yes. Twina cucu ngenete dunie. Othe no gũtheka. Dunie no wikenere no waigua ati ti cucu augire nyondo ithambagio na ihakwo maguta akorire gukiugwo ati ũru cucu okire naguo gũkũ nĩguo ndanyita Okire nakio. Aca aca. Yes, o toria ngũkĩmwĩraga, eh, mũgeni tũ si mmesikia introduction yake. Mwakĩona nĩ ti mũndũ mũgeni kũrĩ inyuĩ. Nĩ mũmũĩ from your screens, nĩ mũmũĩ ma TV-inĩ manyu, nĩ mũmũĩ ma event-inĩ manyu ma MC, tondũ nĩ MC, nĩ mũtarani. Nĩ dancer. Nĩ dancer, nĩ endagia mĩgũnda, nĩ endagia gũtirĩ biacara tarutaga cũcũ. Cũcũ, karibu sana to our podcast. Karibu Yes. podcast ĩno itũ ya karĩ kĩ. Ĩĩ. Ah, no tugaga nĩ ma vibes na ma story. Nĩ kũ vibe. Gũkũ no kwaria nĩ mĩeri ũguo mĩeri ĩyo ũraria rĩ nĩyo tũgakwaria haha. Noguo yaragia. Ũhote gũtara andũ, tũhote kũma-entertain, kũmakenia. Karibu sana cũcũ. Yes. Gũtirĩ na ũru. Na wĩ smart mũno. Ndeithia mwĩroreri wa karĩ kĩ kamera-inĩ ĩrĩa Mm. nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩa Mwĩroreri wa karĩ kĩ. Wa karĩ kĩ, na nĩ wetereire karĩ kĩ tondũ nĩ kĩ no Ngai arĩ ona hinya. Rĩtwa rĩakwa nĩ mwana wa mũthamaki Reco Nyambura wa Kũng'ũ, kana mwarĩ wa Mũngai, kana nyina wa Gĩtheca wa ithaga rĩene. Ĩĩ, ndĩ gũkũ ũmũthĩ kwa brother Kĩũria Yes. nĩ ũndũ wa mwathani tũkĩenda kwaria tu Ĩĩ. andũ makene na andũ ma stress free. Yes. Rĩrĩa mĩario ĩno eka atĩa Yes. yakinyanĩra. Ĩĩ, nĩ ngoragwo ndĩ MC Cake Matron. We. Ona nĩ ndongoragia ũndũire na nĩ ndaranaga, nĩ njĩkaga ciana cia cukuru counseling. Ciana rĩngĩ nĩ cingatagwo nĩ arimũ nĩ ũndũ wa 1 2 3, no maũndũ mau nĩ ndihotaga kũma guide na ciana igacoka cukuru ikenete, na ngaciandĩkĩra marũa, ngacihũrĩra mĩhũri na maũndũ mau mothe. Gũtirĩ mwana ndĩ ndeka counseling agacokithio kana agacokera maũndũ marĩa neka. Wow. Nĩ mathomaga wega, magathiĩ na mbere na gĩthomo. Yo, makofi makofi mazito. Ĩĩ, nĩ macitũ mau. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa mwathani. Ĩĩ. Na cũcũ ngũrie ĩ, ciana gũci guide nĩ ũcitaraga? Ĩĩ. Eh, ciana ta rĩu ĩrĩa imwana irathiĩ kũrua rĩ, nĩ twĩtagwo tũthiĩ tũmatare. Ĩĩ. We nĩ wĩtagwo ũgatara airĩtu? Airĩtu nĩ ndaraga, nĩ ndaraga airĩtu tondũ nĩ mũĩ tũtigimaragia airĩtu rĩu, no kũmatara mĩikarĩre ĩrĩa mekũhota gũikara wega mahana tũirĩtu twĩkinyĩte wega, gwĩkinya wega nginya mahinda mao ma kuma kwao mathiĩ makambĩrĩrie mĩciĩ magaikara wega. Ĩĩ, nĩ ndĩmataraga wega. Nice. Ĩĩ. Ah, na cũcũ, ta tũhe tondũ andũ makũĩ makũmenyeire TV-inĩ ithaga rĩene, ndiũĩ kana nĩ wanakorwo ibindi-inĩ ingĩ, nĩ tũgũka hau. Tũhe background yaku, waciarirwo kũ, we mũrĩigana kwanyu, wĩ wakũ, nĩgetha andũ a kwanyu nao makĩrorera karĩ kĩ makiuge History yaku. ũrĩa nĩ wa ũrĩa nĩ wa nĩ tũmwe nĩ wa gwitũ, eh. History yakwa, rũgano rwakwa rũkoragwo rwĩ rũraihu mũno. Eh, make it short. Na rũkoragwo rwĩ rũkuhĩ mũno rũngĩthondekwo. Okay. Niĩ ndaciarĩirwo kũrĩa Rũngai mwena wa Naikuru. Oh. Na rĩrĩa ndaciarirwo baba itũ nĩ athamĩtio, twaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Kiugũ tondũ andũ nĩ mathamĩtio icagi-inĩ. Nĩ kwarĩ nyũmba iria ciarĩ cia nyeki cia mĩthonge. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo, na rĩrĩa ndaciarirwo kiugũ-inĩ thĩiniĩ. Ah, ta Jesu. Aya andũ manyitĩtwo ciugo icio cianyitagwo andũ hĩndĩ ya mbara, andũ magagĩikio kũu. Kũu nĩkuo mami witũ anjiarire, na rĩrĩa mami witũ anjiarire niĩ mami witũ ndanderire tondũ nĩ kwahinyanĩte andũ mũno. Tata witũ wĩtagwo Hana Ngathana nĩ ahurũkirie, Ngai amũhurũkie ũhoro. Nĩ arirwo nĩ mami anjoe athiĩ ande barabara-inĩ. Ah. No marĩ na plan. Rĩrĩa ndoirwo niĩ ngĩkĩigwo barabara-inĩ, nĩ mohete njogu hanini, njogu ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitanĩte na mwana ĩkohwo hanini, ngĩigwo handũ barabara-inĩ. No manjigire barabara tene itiageragwo ũguo. We wĩ mũndũ mũirũ ndũngĩagerire bara ĩrĩa ĩragerwo nĩ mũthũngũ. Yes. Nĩ mbara yarĩ Assimilation. nene. Koguo kwa anjigire handũ aramenya biũ Mrs Emily, etagwo Mrs Emily, mũthũngũ mũtumia, nĩ ekũnyona. Na rĩrĩa tata anjigire acokire nake Anjiga ta haha acokire agĩthiĩ mbere biũ handũ mbere Andũ arakuona. Handũ arona kana nĩ arona kana gagĩkira na handũ aramĩchua mũthũngũ nĩ ekũnyona. Rĩrĩa mũtumia wa mũthũngũ atuire kũhĩtũka Mrs Emily, agĩkĩrora ũguo akĩona ai ũyũ nĩ mwana, na rĩrĩa onire nĩ mwana akĩrũgamia ngari, akĩona nĩ kana gatungu, kana gathaka, kana kerũ. Keru nywe. Tondũ niĩ ndahana baba witũ. Wana mũthũngũ. Akĩoha mwana ũcio na nguo icio. No nake tata witũ rĩ, nĩ andũ arĩa merirwo nĩ Ngai ũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na wage ũru ta ndutura. Rĩrĩa onire mũthũngũ nĩ arũgama rĩ, oimĩrire ũguo anyitĩte nda atĩ nĩ mũrwaru na akĩnyita mũtwe ũguo. Rĩu nake mũthũngũ rĩrĩa amuonia akĩmũria, hana ngatha nini mbaya? What is wrong? Akĩmwĩra nĩ ndera ndura na mũtwe. Akĩmwa ndakora mwana haha ĩ, na rĩu mwana ũyũ niĩ no ndigwo nĩ waũ. Akĩmwĩra njoera mwana ũyũ hana. Oya mwana rĩ, amũtwarire kwa mũthũngũ, rĩu nĩ mathi na mũthũngũ. Na rĩu kana gagĩtinio njogu na kana gakĩohwo wega na gakĩigwo kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Tata rĩu nake nĩ akomete hau o ũguo, mũthũngũ akĩũragia mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ahetwo mwana rĩ, na atumia me ciugũ rĩ, kũu kwarĩ ciugũ mahingĩirwo rĩ, nũ? Akiuga we ndoĩ. Akĩmwĩra mũtumia wa Ayubu nĩ ararĩ na nda na nga mũtumia ũngĩ no mataigua atumia ta atano, gũgĩtuĩka no mathi mathimwo na mathi marorwo. Rĩu rĩrĩa mathire kũrorwo rĩ, mami witũ nĩ kuonekire nĩwe ũciarire mwana. Rĩu rĩrĩa ahũngirwo nĩ arĩa mahũnganaga mahũri rĩ, oigire niĩ nyonie mwana wakwa nĩ egũkuĩra Egũkuĩra gũkũ kiugũ. Kiugũ gũkũ tũigĩtwo tondũ andũ manyitanĩte ũũ nĩ atumia arĩa athuri ao matwarĩtwo manyani. Rĩu nĩwona me kũu. Manyani nĩ kũ? Manyani, njera ya manyani kũrĩa andũ matwarĩtwo hĩndĩ ya mbara. Akĩona ti wega aikare na mwana kũu, nĩonire mwana athiĩ amũike handũ o ũrĩa Ngai arĩmũteithia. Rĩu nĩguo agĩcokire agĩtwarwo kwa mũthũngũ, agĩkĩũrio, agĩkiuga o ũguo, agĩkĩrwo rĩu rĩ, ũgũkĩrerera mwana ũyũ kũ gũkũ? Aya kwa mũthũngũ rĩu. Na tata witũ rĩ, magĩgĩikara o kũ. Ala. Kumbe ona kĩarĩ kĩrathimo. Nĩ marutwo rĩu kũrĩa. Rĩu niĩ ngĩrererwo nyũmba ya ũthamaki. Nĩ kĩrĩ na mwana wa mũthamaki. Ngĩrererwo nyũmba ya ũthamaki na nĩkĩo niĩ ngoragwo ndĩ mwana wa mũthamaki. Nice. Nĩkuo ndarereirwo, ngĩrerwo wega biũ biũ, ngĩrerwo ndĩ kairĩtu kega gathaka gatungu kega biũ, tondũ ona baba witũ aima kũrĩa manyani oka rĩ, ndetĩkagia nda ĩrĩa Wĩ kwa mami witũ aciarire mũthũngũ. nĩ ĩno. Agĩkĩngora kwa mũthũngũ wetagwo Mrs Emily. Emily. Etagwo Emily. Rĩu nĩ twagĩtũrire kũu. Rĩrĩa gwacokire rĩu mbara ya horo harĩ andũ magĩgĩcokio mĩciĩ rĩ, tũgĩcoka icagi-inĩ iria twarĩ, tũgĩkiuma kũu ithuĩ tũgĩtwarwo kwa mũthũngũ wetagwo Ũmore, kũrĩa gwetagwo Rumbwa, gũgĩcoka gũgĩtwo Kipkerion. Kũndũ gwetagwo Rumbwa, andũ a kũu makiuga nĩo twĩtaga umbwa na Gĩthwaĩri, umbwa wanatuita umbwa, rĩu gũgĩtwo Kipkerion. O gwetagwo Rumbwa. Gwetagwo Rumbwa. Makauga umbwa. Rĩu na kwarĩ gwa camba ya mũthũngũ ũcio wetagwo Ũmore, na ũngĩ wetagwo Kenda, tondũ nake arĩ na ciara kenda. Nĩ mũndũ etagwo kũringana na ũrĩa ahana. Nĩ kenda. Ona marĩtwa maya mũiguaga magĩtwo, rĩngĩ ũkaigua handũ nĩ hetwo ũndũ, ũkarigwo rĩtwa rĩu rĩoimire kũ. Mũthũngũ tondũ ndarahota gũtamũka rĩ, atamũka andũ makoiga ĩ nĩ rĩu. Najua Kasarani nĩ gathara-inĩ. Ĩĩ, wanyita. Rĩu metanaga marĩtwa na ũrĩa ũrĩ. Kariobangi, carry your bags. Ĩĩ. Aya. Carry your bag. Aya. Rĩu gwĩtwo Kariobangi. Rĩu ũguo nĩguo gwathire na tũgĩgĩtũra kũu. After kuma kũu rĩ, rũgano rũrũ nĩ rũraihu nĩkĩo ndĩrakwĩra. Nĩ very interesting. Twathi kũu kwa Ũmore rĩ, nĩ twagĩtũrire kũu na tũkĩneneha, tũkĩhingũra cukuru wĩtagwo Kipkerion Township, nĩkuo ndambĩrĩirie cukuru. After kũu tũgĩthoma rĩ, baba witũ nĩ aririkanire nĩ arĩ na mũgũnda kwao na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Mũkinyi. Rĩrĩa okire gũkinyĩra akĩrwo gũtirĩ mũgũnda waku kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Nĩ agĩcokire o kũrĩa agĩkora nĩ abutwo wĩra kwa mũthũngũ. Kwa mũthũngũ rĩu. Tondũ ihinda rĩrĩa wahetwo rĩ, nĩ rĩthiru. Rĩu Contract nĩ yathiĩ. Ĩĩ, abutwo rĩ, Ithuĩ twakĩingatirwo kũu kwa gĩcagi kĩa Umore. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kairĩtu? Ĩĩ, nĩ kũingatwo twaingatirwo, tũgĩgĩũka kũndũ gwĩtagwo Rũndiani. Baba agatĩte kamũgũnda gwĩtagwo Rũndiani Farmers, kamũgũnda ka andũ matarĩ aingĩ mũno. Tũngĩgĩthomera kũu Rũndiani. Thutha wa gũthomera kũu rĩ, nĩ twacokire ningĩ ngiuma cukuru ngĩtwarwo Rũndiani Boys, kuma Rũndiani Boys ngĩtwarwo Rũndiani Girls. Kwa boys rĩ? Rũndiani Boys. Yetagwo boys, No. na yarĩ mixed. Mixed. Ĩĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga. Oh. Nĩ cukuru ũcio tondũ nĩ ndĩ nda perform kũu Set Books. Londiani. Ĩĩ, Rũndiani nĩ Girls ũthiĩte? and boys, yes. Ĩrĩkũ? Ĩkũ? Londiani kwenyewe. Kũu nĩ kũ? Waima Rũndiani taũni rĩ, Ĩĩ, na kũu. wambatĩte ũguo ũke umĩre barabara ya Eldoret ona kũu mbere, cukuru ĩ gatagatĩ-inĩ kau. Rĩu na kũu mũgũnda witũ wĩtagwo Rũndiani Farmers. Rĩu cũcũ ndĩna kĩũria ngũtinie hanini, tondũ gũkũ guothe ndĩrona ũrarerwo Nĩ nĩ athũngũ, ũgathiĩ ũkarerwo. Oyo kĩrĩa nda notice nĩ rĩrĩ, Ĩĩ. story ĩno yake rĩ, ĩhanaine na ya Moses wa Bible. Ĩĩ, kũu ĩkoragwo ũguo. Moses. Niĩ Moses wa ndarereirwo Bible. nyũmba ya mũthamaki. Ya mũthamaki. Ũmũrie. Na gĩkũyũ gĩkĩ woka wamenyera kũ? Tondũ nginya Eldoret. Kũrĩ Nandi. Ĩĩ. Marakwet. Atĩrĩrĩ, twĩ twario Agĩkũyũ na tũrarĩrio Agĩkũyũ na twaria Gĩthwaĩri na twaria Kĩrumbwa, mũndũ no ararĩrio Gĩkũyũ kwao. Oh. Koguo no warie Kĩrumbwa? Ĩĩ. Chamgei. Ĩĩ, missing. Rĩu Haiya, ona nĩ wame Olegane kanisa. Rĩu atĩ Olegane kanisa iligima yulu. Ole sasa na Kĩrĩ Kĩmathai, kĩrĩ Kĩmathai. Kĩmathai. Maathai na kĩrĩ rĩu kũu no gũthiĩ, kũu no gũthiĩ. Ĩĩ. Na. Rĩu nĩwaigua rĩu. Na. Ĩĩ. Na rĩu rĩ. Rĩu rĩ, Ehe. he mathĩna magĩũkire gwitũ ndathoma thoma. My sister, Mũrĩgana kwanyu. sister. Twambe tũmenye mũrĩgana kwanyu. Ithuĩ twarĩ ciana ya 13, no nĩ magĩkuire ana. Okay. Ĩĩ. Mũrĩ a kenda. Tũgĩtigara kenda. Kenda mũiyũ. Kunda kenda, arabu my brother ũngĩ nĩ acokire akĩhurũka, na nĩ twarĩ na ciana ingĩ step cia mũtumia ũrĩa watũmire mami witũ ahikio nĩguo arore twana tũu mamu wao akua. Oh. Ĩĩ, rĩu my sister ũrĩa nduĩtwo ũcio wa mũtumia ũcio mũkũrũ rĩ, nĩ acokire agĩkua. Oh. Na akua agĩtiga ciana cia mahatha na kangĩ kairĩtu. Rĩu rĩrĩa akuire gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, Nyambura we nĩwe ũgũtiga cukuru tondũ gũtirĩ mũirĩtu ũngĩ gũkũ gwitũ mũnini, nawe ona waga gũthoma no ũkona mũthuri. Kĩrĩ mũthaka. Na no wone mũthuri wĩna mbia. Kĩu nĩkĩo kiugo my sister ahũthĩrire. My sister akiuga ke Sami witũ na Njũgũna na Wiri mathome, Nyambura we wambe ũrere ciana irĩkũ, ciana icio. Na ngwĩciria nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩngĩ tũrĩ o kũrĩa ithaga-inĩ ngĩmwĩra ndathi gũthika mũirĩtu wa my sister. Naikuru. Naikuru nĩwe ũcio. Acio nĩni ndarerire me ciana cia matha igĩrĩ na kamwe getagwo wa maitha, ngĩhika nako kau nĩ kũhika ndahikire. Oh. Ona mũthuri wakwa oragia, ũrahikia mũirĩtu ena mwana? Ĩĩ. Rĩu niĩ ngakĩheana wĩira kana gaka rĩ, Ĩĩ. gatigirwo nĩ my sister getagwo wa Your maitha, sister. na no nginya njikare na Ĩĩ. rĩu niĩ ndahikire nako. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire ndige cukuru nĩ kũrera ciana irĩkũ? Ciana ici. Na ngĩgĩcirera na igĩkĩneneha. Rĩu haha ũracirera rĩ, we rĩu ũkwandĩkwo wĩkũ rĩu thaa ici? Rĩu ndĩ mũciĩ gwitũ Rũndiani. Kũrĩa rĩu mwathire na baba wanyu? Ĩĩ, nĩkuo ndĩracirerera. Oh. Ĩĩ. Na wĩna kĩbarũa kwĩna ũndũ ũreka wa kũrera ciana ici ka no gũcirora? O gũcirora tu na kũhũra nguo. Oh. Rĩu mũgũnda watua gũthio rĩ, niĩ ndigũthiĩ mũgũnda tondũ ndĩrarora ciana na Koguo cũcũ wauga kũrĩa irĩma-inĩ mũtitũ wa Thoge. Ĩ, rĩu wĩthoge, rĩu gũkorwo nĩ wĩthoge rĩ, Ĩĩ. twĩ mũrĩmo ũyũ. Ehe. Twahakanĩtio nĩ kũndũ gwĩtagwo gwitũ farm na Kibuno. Ĩĩ. Gwitũ nĩkuo Rũndiani Farmers. Ehe. Na rĩu naho mbere ya harĩa hetagwo Kamũingĩ. Kamũingĩ Kwarĩ two. Kamũingĩ 1, Kamũingĩ 2. Rĩu kuo kũu guothe. Ĩĩ. Ĩ, rĩu wathiĩ ũguo ũrorete Kĩburoki, Ĩĩ. ũgagĩthiĩ nginya na kũrĩa Makutano. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, kũhika rĩ, wahikĩra o kũu Rũndua, Rũndiani? Rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ ndatũmirwo nĩ mami witũ, akĩndũma kũrĩa Kipkerion kwa kũu twarĩ, akĩndũma taũni ngatwarĩre tata witũ waru. Tata ũyũ wanjoire harĩa nĩguo anengere mũthũngũ rĩ, ngĩrwo ngamũtwarĩre waru. Rĩu ndĩ itwarĩro rĩa waru rĩ, nĩ ndagĩthiaga kũu kanitha kũina. Nĩ ndambie kũina tene mũno tondũ ona ndĩ mũini. Rĩu ngaina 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 kũu, ngacoka rĩu tũgacoka tũkoima na airĩtu a tata tũgagĩthiĩ gũcera ũguo. Rĩu twaicerera rĩ, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Francis Kũng'ũ wa Kĩnuthia akĩnyonire. Francis Kũng'ũ wa Kĩnuthia rĩu akĩambĩrĩria rĩu Wĩke mistari. kũnjuhanjuha we kũgeithagia ũgĩthiaga nĩkĩ, ũregaga kũrũgama wega nĩkĩ ũgeithio. Rĩu mũndũ ũyũ na nĩguo mũirũ rĩ, aranjia kũrũgame angeithia nĩkĩ, wanyita. Rĩu nĩguo twakĩambia gũkĩarangagia ũguo nake, kwarangagia ũguo O kahora. o kahora. Rĩu rĩngĩ akĩnyingĩria box. Kora ku. Wakati okay ka mwagianire kahinda kaigana atia? Kahinda ka one year nĩguo twĩke ũhiki 1976. Mũkĩhiki 96 ũhiki wa kanitha? Ĩĩ. Wait a minute. Rĩu wekĩire ka mũingĩ tu. Ĩĩ, Eh. ndekĩire kĩrĩa ndekĩire Kipkerion. Tiga mwathumbũranirie for how long? One year. One year. Gũthumbũrana kana kũ date? After one year wekire ũhiki after Ndendaga mũndũ ndendaga mũndũ ekuoya na nduma, nĩendaga gũthiĩ gwa aciari aku. Oh. Ĩ ũguo nĩguo igĩte. Mwaikaranirie na nĩgetha mwĩke ũhiki rĩ? Tũtiaikaranagia. Tũtiaikaranagia. Nĩgetha mwĩke ũhiki rĩ, mwandĩtire kahinda kaigana atĩa? Ka mwaka hakuhĩ mĩaka ĩrĩ ũguo, tũkĩandĩkanagĩra tũmarũa ũguo tũgaikia. Koguo nĩ wega mũndũ ona mũndũ agaikara Ũgatũma nake. posta. Ĩ posta. Agathiĩ Kana magetanĩrwo thukuru. Harĩ ngari ĩyo etagwo ya kahungura. Rĩngĩ no ũnengere ngari ĩyo ya kahungura. Marũa. Nĩ tũmarũa wa Na rĩu mwandĩkaga na Gĩkũyũ? Gĩthwaĩri mũno. Ĩ tondũ na kũu nĩ kwa andũ a Gĩthwaĩri. Rĩu noguo rĩu ũgakĩandĩka tũmarũa. Rĩu ũgacoka ũgakĩmenya ũrĩa ngari ĩno okorwo nĩ ĩgũka rĩ, wĩ harĩa ũgũgĩthiĩ kũmĩeterera na kũrĩa Londiani taũni, ũrore kana he riboti yũkĩte. Nĩkĩ gĩatũmire ũmwende na nĩ wauga nĩ arĩ mũirũ onage e mũirũ? Toto rĩa okay maybe. Hena kĩndũ hena kĩndũ Tarĩu niĩ rĩ ndingĩenda mũirĩtu mũirũ. Niĩ ndendeka ndĩ brown. Brown skin. Ndĩrenda minji mi, ndĩrenda minji ta cũcũ. No cũcũ ũrĩa ahana. Ndĩrenda brown skin. No rĩu cũcũ auga nĩ mũirũ. Rĩu rĩ na nĩ aingĩrire box, nĩkĩ kĩu gĩatũmire aingĩre box? Nĩkĩ kĩu eh? By the way ona gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo no thakame, nĩ wendo wa thakame tu warĩ. Ũkĩgucania. Ena purpose nawe. Kũgucania okorwo nĩ ena bata nawe. Tũhe my cousin witũ ĩho etagwo Ngonyo. Ngonyo anjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mwega kweri, no one day one time mbĩa ai mamwene mbĩa rĩ, ĩ mbĩa mbĩa nĩ yarũmire gacuicui ga kabũbũ ka kana ka my cousin. Aja. Mbĩa ĩĩ, not joke. Kikojozi. Ĩkĩrũma rĩu rĩ. Mbĩa. Ĩ mbĩa rĩrĩa twaiguire kana gaka yarĩ kũrora tũkĩona ketagwo mbũgua no twagetaga kabũbũ, no nĩ akĩhurũkirwo nĩ mwathani. Tũkiuga Ngai kabũbũ ma nĩ karũmwo nĩ mbĩa. Kanyunyui. Twagetire Little John yake nĩ yarũmwo nĩ mbĩa. Rĩu rĩ, rĩrĩa tuokĩrire rĩ, by the way twathire o kwĩ Francis, tũkĩmwĩra kana rĩ ka Ngonyo rĩ nĩ kararũmi. Mũndũ ũcio agĩĩkĩra hinya, agĩkua mwana ũcio tũgĩthiĩ nginya Kericho taũni thibitarĩ, akĩgũrĩra mwana ũcio ndawa, nĩwe gũtũrĩhĩra tigiti. Rĩu mũrĩhĩirwo na tigiti by the way nĩ mũndũ rĩ, mũtĩra mũndũ anga nĩ arabu rĩu agĩtuĩka wa gũteithagia andũ acio atatũ na tũmerundia rĩu nĩ atuĩkire wa kũmateithagia. Kabũbũ rĩu nĩ kahonire. Ngonyo akanjwĩra rĩu ũregaga mũndũ ũyũ nĩkĩ na nĩwona mũndũ ũyũ nĩ Nĩ mwega. mwega nĩ arateithia. Ĩtagĩra mwana wakwa rĩ, ũmenye ndeno yarĩ ya inspector na ndega na nĩwona ũyũ na ti mwana wake nĩ arateithia. Nĩ aramũthugĩkĩra. Tũkĩambia kuona anga mũndũ ũyũ rĩ, anga no akorwo ĩkĩ Kĩanjia kũmũ-consider. Ĩĩ, no rekei ndĩmwĩre tondũ nĩ kwaria mwaragia. Thutha wa maũndũ na thutha wa maũndũ kwagĩrĩra rĩ, na thutha wa ũhiki rĩ, ithuĩ tũtiathire honeymoon. Nĩkĩ? Koguo mũiguaga inyuĩ. Tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ twarĩkia ũhiki. After kũrĩkia ũhiki rĩ, niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndaririe hwaĩ-inĩ. Akĩnjia niĩ itherũ ndiendaga. Tukaigua mũringĩte itherũ. Haya, agĩcamũka. Agĩcamũka biũ. True colors. Franco. Ĩ, Franco nĩ acamũka. Aracamũka na mũhiki nĩ mũgeni. Agĩcamũka biũ. Kiugo kĩrĩa anjĩrire rĩ, nĩ gĩatũmire make, tondũ anjĩke ngwĩre niĩ ndiendaga itherũ, na ingĩkũnyita na maya ũkera andũ anyu magũcarie mocarĩ no ti thibitarĩ. Hau nĩho ndaririe ngĩkĩmũria ngakĩmera atĩa ndĩ mũkuũ. Ĩ, ndĩ mũkuũ rĩu rĩ. Niĩ ndagĩkirire wagoka gũkĩa nĩ ndendire my cousin ũcio harĩ my cousin Reco na Ngirĩthia Mahatha na ngonyo wao, ngĩmahe ũhoro makĩnjĩra atĩ hĩ Nyambura he anga ndugu Francis anga ti kau aretereire anga akũhikie Ũhiki. Ambĩrĩrie maũndũ. No by the way, ndambĩrĩirie maũndũ. Ndacokire kwaragia rĩngĩ. Ũguo nĩ wamba rĩngĩ. Gũkĩmenya mũndũ ũrĩa arenda. Rĩu niĩ ndamenyire ũũ ndendaga ithe Itherũ. Wa mbere, mũthuri ũcio ndendaga itherũ na ndendaga ũmũhenie. Ĩĩ, tondũ iga itherũ nĩ mehia, we ndahenanagia. Rĩu koguo nĩ gwakĩrĩ na ũndũ wa kũmenyaga haha Boundaries. ndendaga Na haha. kawakĩmwĩrĩte kĩũndũ kĩũru atĩ- Kĩkĩ wamwĩrire cũcũ? Ũũ. Mũtaĩ. Franco nĩgetha akwĩre ndendaga itherũ. Mũhiki nĩ ũthirĩte. Nĩguo kawamwĩrĩte kĩũndũ kĩrĩkũ? Niĩ ona ndimenyaga. Na nĩ muni nĩkĩ gĩkũgiria mũthiĩ? Nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka. Ĩĩ. We ndwathire. Ũngĩona ũguo cũcũ nĩ cũcũ nĩ Gũtiathirwo. Nĩ ũndũ wa kaũndũ kaya ũguo. Niĩ ndimenyaga na nĩ kuma ndamu kwenda I don't know, ndiũĩ nĩ atĩa ndoigire tongeragia gũcaria nga. Nĩirakara nginya onawe ũkĩmaka. Kũndũ kũndũ marathiĩ nginya honeymoon rĩ. Ire mũno. Nĩ mũno tũthiĩ. No mu Ĩgũthio. Mathaini rũ nĩ anyendete mũno mũno mũno, tondũ nĩ anjĩra Reco mũndũrũme ndendaga kũringwo itherũ na mũndũrũme ũmenyerere mũno, ti atĩ tondũ nĩ akũhikia ti ndekũmbana, aya nĩ akũmbana. No akĩamba akĩnjĩkĩra ũndũ ũcio meciria atĩ ndigecirie no niĩ wanyita. Yes. Ndigecirie no niĩ, tondũ gwĩ kiugo kĩmwe anjĩrie kĩarĩ kĩritũ, akĩnjĩra wona agĩthiĩ na kũu nja rĩngĩ ũrakare rĩ, kawe akomaga nawe maita maigana, nawe nĩwe akomaga nawe maita marĩa maingĩ gũkĩra kũu na Na nja. no arĩcoka. Na no arĩcoka Gwaku. Nĩ mwango ũreherwo mũhiki hau nĩageragia kũngaidi mũno. Agũgũ prepare. Ĩĩ, mũtumia ũcio arĩ mwega mũno mũno. Rĩu hau niĩ nĩho twakĩhikanirie. Mũgĩgĩcoka mũkĩgĩa ciana. Tũgĩcoka Na rĩu rĩrĩ mũrĩikara ona kũu? Ĩĩ, tũraikara na kũu. Kĩrĩa gĩgũtũma tũke tume na kũu nĩ haro ĩno yagĩire. Oh, ĩrĩkũ ya kĩ? Mũrano. Yarĩ? Ĩyo yarĩ ya 92, ĩrĩa yarĩ njũru mũno. Ĩno ya 207 ona ti kĩndũ. Ya 207. Ĩĩ, 92 yarĩ njũru biũ, tondũ mbembe ciacinagwo makũmbĩ, mũigua ĩgĩtũrĩka mwĩ kũndũ kũnene mũno. Ĩĩ, ĩyo nĩyo yatũmire Ĩyo yatũmire rĩu mũrirokĩti ũke rĩu na gũkũ. gũkũ na gũkũ. Oh. After gũka na gũkũ nĩ twambire twaikara rĩ, tũkĩigua nĩ kwahorera. Rĩu tondũ mũgĩkũyũ nĩ oigire ĩtagwo atĩa ya mũcoka nĩwe ĩrĩa Ĩrĩa ya mũndũ. Ĩyo yagĩtũrĩire biũ. Mwacoka kũrĩa rĩu nĩ Ĩĩ, rĩu nĩ hĩndĩ gwathũkire biũ, tondũ 207 mbara ĩgĩkĩrwo yarĩ nene mũno mũno. Na mũrĩ o kũu. Ĩĩ, rĩu twacoka rĩu ningĩ nĩ gũka So mbere. wokire Nairobi 207 28? Ah, ah. 1992. 92. Nĩgetha acoke. Oh, nĩgetha mũcoke. Okay, okay. Ĩĩ, rĩu mũthuri wakwa nĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ tũngĩtua gũcoka tũgũcoka Naikuru, tũtigũcoka Hakuhĩ. kũrĩa Kipkeri. Na rĩu gũkũ nĩ mwarĩ na mĩgũnda? Ĩĩ. Yathire yothe? Ithuĩ ona tũtirĩ mũgũnda na kũu, twĩragwo atĩ kwarĩ gwa thirikari, atĩ na kwarĩ area ya taũni. Oh. Nĩguo na tũtũraga twandĩkagwo marĩtwa. Oh. Na rĩu na tũtirĩ tuonio nĩ ha waheo. Oh. Hĩ. Okay, ciana wĩ wa cigana cũcũ? Andũ Niĩ ndĩ wa ciana inyanya, no ithatũ itirĩ ho. Okay. Ĩĩ. Wow. Ah, nice, nice. Wega. Eh, Franco. Franco kwĩ 2010 nĩguo onire mũtino. Mathiĩte mathiko ma mũtumia mũrata wakwa mamwe wakuĩte, na thutha wa kuona mũtino mokaga kũnyona niĩ thibitarĩ. Ũyũ arĩ Na thibitarĩ niĩ kĩrĩkĩte. ĩĩ, niĩ ndoimĩte kanitha wa witũ, kanitha warĩ mwerũ, warĩ PCA Thome o kũu Mũrera, nĩkuo ndarĩ kũhunjia, na ngiuma kũhunjia. Eroda ũrĩa wanjĩtĩte kũu Eroda wa thoko akĩnjia wa nyina reke ngumagarie na ngari. Ngĩmwatia kũnyumagaria na ngari tondũ bodaboda ĩrĩa ĩndehire rĩ, mũndũ ũcio ndinamũrĩha, koguo nĩ ndĩrathiĩ ngĩmũrĩha angĩre nĩguo ndĩmũrĩhe i hamwe. Na nĩ ndathiaga na gũkũ Mũrera wa Rũgongo, ndoima kũu ndacoka mũciĩ thi ngatongorie crusade, ndathiaga gũtongoria Mũrera wa Rũgongo. Koguo rĩu niĩ thiĩte ũguo na na barabara rĩ, ndathiaga ngĩinaga ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca. Narema ndakinya crusade ĩyo, ndĩ harĩa platform igũrũ gũtongoria kĩu kĩgoco kĩrore hamwe tũgũtongoria biũ. No niĩ tũthiĩte ũguo tũkinyĩte ha mũtumia ĩtagwo wa Kamenya rĩ, harĩ mũtumia warĩ mbere yakwa warĩ na kĩrinda kĩarĩ kĩa mahũa matune na blue, no white na black na green. Ndaiguire anjĩra woi twakua mũthenya, ngĩmũria kaĩ gũkuagwo ũtukũ, tũkĩrĩkia ũguo rĩ, githĩ nĩ ngari yoka ũguo. Rĩu ngĩrũga ũguo kĩhandiko gĩkĩgarama gĩkĩngũtha kũgũrũ gũkũ, nĩkĩo mũrona kwĩna kĩrema kĩu. Nĩ cuma nĩ nĩ kĩrema, kĩrema ndagũthirwo kĩarĩ kĩnene mũno. Ndiemenyire andũ a Ngai, niĩ ndoirwo nĩ andũ, nĩ njiguaga mũndũ oigire woi ũyũ nĩ wakĩnũthia, makĩndwara thibitarĩ Ruiru. Thutha wa kũndwara Ruiru magĩcoka rĩu ngĩoywo ngĩtwarwo Thĩka. Niĩ ndeiguire thutha wa thikũ 4 kũgũrũ gwĩ gũtume, kũgũrũ gũkũ gũtionĩkĩte andũ a Ngai, na nĩ gwaikarire ihinda inene mũno. No thutha wa kũrorwo mũno kĩndũ ta mwaka na nuthu ũgĩthiĩ gũthira, nĩ kuonekire ihiga rĩu nĩ rĩarĩ na thumu wa nyoka, nĩkĩo gwatũrĩte ũguo, tondũ kwarĩ kũru mũno. Rĩu nake mũthuri wakwa akĩrwo nĩ atumia arata akwa, ũmwe wĩtagwo wa Mũthigo na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo nyina wa Mũthoni wa Maĩ na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Nduta wa Kahĩhu, makĩmwĩra tondũ ũmũthĩ twĩ rũtha rĩ, tũtirĩ wĩra rĩ, twarĩkia mathiko rĩ, nĩ tũri tũkone nyina wa Kĩnuthia thibitarĩ. Rĩu nĩ magĩkuirwo nĩ rori, njiguaga nĩ rori kuoha ituĩkanga rori ĩyo yarĩ kanta, na nĩ merĩtwo nĩ mwene mathiko ũcio matwarĩte, tigai kũhaica rori ĩno, eke tũmũcarĩrie kĩ kĩrĩa taxi. Makiuga ĩ eke tũthiĩ thibitarĩ ĩtanahingwo. Makĩhaicire rori ĩyo, na rĩrĩa mahaicire magĩcoka gũka, njiguaga barabara ĩno ya Gathage nĩho rori ĩyo yagũthĩire mũtĩ, ĩkiuma kũgũrũ ĩgĩthiĩ ĩgĩatũrwo na gũkũ thĩ, tondũ njiguaga magũithagio ũmwe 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 na thĩ, magũithagio ũmwe ũmwe na thĩ. No mũthuri wakwa nĩ njĩragwo nĩ andũ we nĩ akinyire thibitarĩ, tondũ ona nĩwe weyugĩire atĩ rĩtwa rĩake no ruo, na akiuga rĩ bleed no ara thakame rĩ no ĩroira mũtwe thĩiniĩ, koguo nĩ thakame yamatĩire mũtwe tondũ Yarĩ internal injury. Nĩwe ĩyo internal injury, tondũ rĩrĩa ambulance yetirio rĩ, agĩtonyio noguo ahurũkire, rĩu othe makĩhurũka marĩ andũ ana. Atĩ akuĩrĩire thibitarĩ mũthenya ũcio athiĩ oka gũkuona? We matiakinyire. Ndakinyire? Matiakinyire othe. Oh, wow. Rĩu ambulance yoka ma No nĩ augire rĩtwa? We nĩwe weyugĩire rĩtwa, nĩ njĩragwo. Nĩ njĩragwo nĩ mũtumia Ahurũkĩire wĩtagwo thibitarĩ. Catherine Mwihaki, twĩtanaga wa nyina. Nĩ anjĩraga ithe wa Kĩnuthia nĩ eheanĩire rĩtwa rĩake rĩandĩkwo kandi-inĩ. Akuĩrĩire thibitarĩ hau hau, magĩkĩoywo marĩ othe ana magĩtwarwo mocarĩ. Na ũyũ nĩ mwaka ũrĩkũ? Mwaka 2010. Oh, ni hivi karibuni. Koguo niĩ ũhoro wa ngorire thibitarĩ, niĩ ndonire nduma mũthenya andũ a Ngai, tondũ warĩ ũndũ mũritũ mũno. That's a love, nĩ ka love story. Ĩĩ, karĩ karitũ biũ. Karĩ karitũ tondũ Ĩĩ. Atĩ akuire no nĩ rĩu nĩ mũkĩte kĩrĩa nĩ mũnenehete nĩ tuũkĩ. Akuire O 2010. 2010. Ĩĩ, 2010. Wona rĩu 2010 nĩguo ũhoro ũcio wagĩire kwagĩire nduma gũkũ. Ĩĩ. Na rĩu haha rĩ kĩrĩa-inĩ ĩno rĩ process-inĩ ĩno rĩ nĩ wanjĩtie rĩu tondũ ũmenyo we waki wĩ mũthaki nĩ wanjĩtie rĩu Wekorire atĩa? gũthaka gũtwara ngerekano ĩĩ. Five rĩ nĩguo ndambĩrĩirie gũthaka, nĩ 205 205 204 205. Comedy yakwa ya mbere yarĩ rũgendo rwa Emau. Rũgendo rwa Rĩrĩa Jesu Emau. athiaga Emau, agĩcema arutwo ake makĩtũngana nake makĩambia gũtwarana. Rĩrĩa eragwo ũi tharĩrĩra tu tondũ nĩ gũtuku. Rũgendo rwa Emau, ĩyo nĩyo yarĩ comedy yakwa ya mbere twambĩrĩirie gũthaka. Yarĩ ya kanitha? Ĩ, yarĩ ya kanitha. Kanitha. Okay. Twathakire icio, tũgĩcoka tũgĩthaka ĩno ya mũtumia mũsamaria. Ĩyo icio nĩ tũthakĩte. Tũgĩcoka tũgĩthaka nĩguo gũke ĩno mwĩtaga mĩciĩ nĩ ndogo. Twakĩte gĩthiũrũrĩ kĩa mĩciĩ, tũigaga gĩthiũrũrĩ kĩa mĩciĩ, nĩyo twathakĩte. O warĩ mĩciĩ nĩ ndogo tene? Ĩ, gĩthiũrũrĩ kĩa Gĩthiũrũrĩ. mĩciĩ nĩguo, no rĩu aya moya makĩambia ningĩ mĩciĩ nĩ Mĩciĩ nĩ ndogo. Ĩ, rĩu tũgĩgĩthaka maũndũ mau ũguo. Noho ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩ MC. Kate Martin. In the process. Okay. Kwa short nini, no igo soso au abirie na kĩrĩa kĩa Bible. Wewe ulianza kuact lini? Wanjire kuact we? Niĩ ndanjirie na set books. Yes, production ĩrĩkũ? Oyo etagwo atĩa ya Nyĩrĩ? Nĩ no ndirikane ũrĩa etagwo. We ndũrĩ wa act? Rĩu niĩ nĩ rĩu nakũu gĩcagi-inĩ kũhe andũ tũ story. Niĩ ndekorire ndathakire mũthako ũmwe wa kanitha. Ũkugaga wa mbere ũrĩa rĩu tiga nginya ĩrĩa yakĩra nĩ ĩra kaunti ya Sunday. Ĩĩ, ni si ndio hizo sasa. Oh, icio ndanjĩrĩirie na Sunday school ngĩakti ta kĩrĩa mũtumia wa mwana wa etagwo atĩa, nyina wa Jesu. Samson. Maria. Ĩni ndĩta Maria. Wendo warĩndĩrira. Niĩ rĩ, niĩ ndekorire niĩ ndathakire rita rĩmwe na ngiuga ndigathaka rĩngĩ. Nĩngũcoka nĩngũmwĩra with time nĩngamwĩra Later. rĩrĩa acting, eh. Ndathakire mũthako warĩ wa Ibrahimu, ũyũ wa Isaac na Ibrahimu. Ya Isaac, Ibrahimu athire kũruta mwana wake igongona, acoka akĩreherwo mbũri. Nona? Rĩu we warĩ ũ? Niĩ rĩ, ndũkĩho, ei, rĩu nĩho ndĩroka, kĩu nĩkĩo gĩatũmire njuge ndigathaka rĩngĩ. Tondũ andũ othe maakire maakire maakire, rĩu niĩ nĩ ndarĩ mbũri ĩyo yaheanagwo. Rĩu we warĩ mbũri. Rĩmwe ũguo me mũthako ũgathira. Ndigacoka kũ act. Gathabarĩ. Ĩĩ, nĩ gathabarĩ, so ũkiuma gĩthiũrũrĩ kĩa mĩciĩ. Ĩ, rĩu rĩ, nĩ twacokete nĩ twathakĩte ĩngĩ ya kanitha 1983 ya mũtumia athiĩte kwa mũrũwe akaingatwo nĩ mũrũwe, tweitaga ithe wa gĩkobo na nyina wa gĩkobo, akaingatwo nĩ mũrũwe. Yarĩ thaka mũno, yarĩririe andũ kĩricũ ng'ima thĩinĩ wa kanitha. Mwacithakagĩra o nĩ kanitha rĩu? Kanitha rĩu twacithakagĩra kanitha. Ĩ, tũgĩthakĩra kanitha nĩ twacokire tũgĩthaka ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo mtoto mpotefu. Prodigal son. Ĩ, ũrĩa wagairwo indo nĩ kĩrĩa Nĩ ithe nĩ baba wao. nĩ baba wao. Rĩu niĩ ngĩakti harĩa ha mwana ũrĩa wokire agĩkora ndũhiũ ĩrĩa yatũhĩtwo kwao, agĩkũria we ũtũrĩte gũkũ rĩ, nĩkĩ ũrĩ wahe. Na thimu ĩyo yarĩ thaka mũno tondũ yaminaga we ũtũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no ndũrĩ kĩndũ ũrĩ wamenya atĩ Ngai nũ na nũ ũkũheaga hinya na nũ ũkũheaga ũhoti wa maũndũ marĩa wĩkaga atĩ wĩkaga. Yarĩ njega mũno. Nĩ tũgĩthakĩte ingĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Haya, fast forward. Wekora atĩa kana uga mĩciĩ gĩthiũrũrĩ kĩa mĩciĩ? Gĩthiũrũrĩ kĩa mĩciĩ nĩ tũthakĩte. Nĩ Wacoka ibindi ĩrĩkũ? O Inoro. Okay. O rĩkĩambia. Ĩĩ. Nĩ twacokire tũgĩthaka ithako rĩarĩ ho rĩetagwo wĩthĩ nĩ thahabu. Okay, o Inoro. O Inoro. Ei, Tũgĩcoka tũgĩthaka comedy ĩngĩ yeragwo rũracio mĩtũkĩ. O Inoro. O Inoro. Sasa nĩ BSS Na na nĩyo twarĩ rĩu na ũyũ mũreta thuku. Harĩ mwana Ũyũ mũthuri wa wetagwo Njeri. Karĩmi, mũthuri wa Njeri. Ah, ndĩrenda tondũ mwĩta. Etagwo Karĩmi na arĩ mwega mũno, nĩ mũndũ wa aktaga wega mũno, tondũ mũthuri wakwa arĩ old boy, the late old boy ũrĩa Ngai amũhurũkie o harĩa arĩ. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. So nĩ ũyũ Inoro for icio nĩ ibindi ithatũ Inoro. Niona ndĩrakĩmaka mũno tondũ cũcũ ona tũrũgano tũtũ anga wabangaga mũthenya ũrĩa ũgũka haha ũnjĩre. Ndũratũigua. Tũngĩte cigua ona hanini. Haya, fast forward. Ithuĩ wekorire atĩ ithaga rĩene. Ithaga rĩene ũyũ nĩ Ngai, tondũ okorwo nĩ kũrĩ Ngai mũnene, arĩ Ngai mũnene. Onani kĩu nĩ njugaga nĩ kĩama. Gĩkĩ kĩarĩ kĩama kĩa Ngai, tondũ niĩ ndahũrĩirwo thimũ No. nĩ Rũci. Yes. Producer. Rũci ahũrĩra rĩ, Eh, eh. either Rũci Kana Tina. kana Tina. Koguo we nĩ mweinĩ nginya na Niĩ Rũci. ndiamoĩ. Oh, haiya. Rũci moririe o andũ makĩũria ngandũ hagĩkorwo he mũtumia wĩho wa wakoragwo kũrĩa kwa Mathaini San. Mother in law. Mathaini rũ, mũtumia wa ũrĩa wetagwo Musanii warĩ kũu kwa Mathaini rũ wakuire. Rĩu mũtumia ũcio rĩ akĩheana na akĩrwo atĩrĩrĩ, he mũtumia ũyũ ũtonekaga TV-inĩ mũno. Akĩheana ũrĩa ũonekanĩte biũ. Akiuga atĩrĩ, akiuga ĩ nĩ harĩ. Rĩu niĩ nĩ ndakĩhũrĩirwo thimũ, na ngĩhũrĩrwo thimũ rĩ, eke njuge ndarĩ ona kũu kĩanda, ngiuga ngĩrwo wĩ mwega ĩ no hote gũka gũkũ Karen Stadium. Ngĩigua tarĩ rũraya ndetwo, tondũ nĩ kũ kũu rĩu niĩ Ngomba kũũria nĩ nĩ nakũ. nakũ ĩka ũguo ĩ ndingĩoneka twarĩ na mũirĩtu wakwa. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ũrĩa waheanire namba, akĩnjĩra we woiga ma ndũkuoneka nĩkĩ ma na kwĩna interview ũmũthĩ. No ndũĩ nĩ ithaga rĩene. Ĩ ndingĩoneka tondũ harĩ andũ twarĩ nao twathiaga gũcemania Thĩka. Koguo gwĩthamba kũrĩa ndethambĩte rĩu gũtiarĩ kwa naihenya. Gũtiarĩ kwa Susu no atũmĩcemania. Tũingĩ mũno. Kũmũkora tũmĩcemania twa Kwarĩ twagũcũgia. Kwarĩ mũcemanio Thĩka. Ũkĩona wethamba no ruku ĩno rĩ, ti ya interview ĩno, ruku nĩ ya gũthiĩ Thĩka. Ĩno ti ya na gũkũ, ĩno nĩ ya Thĩka. Rĩu ũrĩa we ũrenda gũthiĩ Thĩka. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ Thĩka tondũ nĩkuo twĩna appointment Yes. na MCA wa Thĩka na MC witũ ũngĩ wĩtagwo Simon Kuria wa Karema, nĩwe warĩ MC witũ, MCA. Rĩu rĩ niĩ ngiuga ndigũthiĩ. Mũirĩtu wakwa akĩnjia atĩ mami, Thĩka no mũhaka. Mathabu macio ũreka ma Thĩka rĩ. Ngĩmwĩra ĩ no mũhaka. Ka MC aheanaga kanyamũ. Harĩ ũndũ twendaga ũtangĩgwetwo haha. Susu no tũmĩradi twa twa county project. Ũyũ ũratũmĩ. Rĩu rĩ niĩ mũirĩtu wakwa akĩnjia ĩhĩ ta mami abothi thiĩ na gũkũ Ũthiĩ ũretwo. Karen. Thiĩ. Ngĩhũrĩra Rũci thimũ, ngĩmwanyandĩkĩra ka message ũrĩa ũkwenda njo Okay. ke akĩandĩka rĩ ithuĩ ndiĩ hakairũ Ĩĩ. nĩ oroba ndahaicire. Aya. Gũtiarĩ njamu. Gũthiĩ nywe. Ndathire nywe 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 biũ. Niĩ ndagĩthiĩ nywe rĩ, ngĩgĩkora ũrĩa njĩrirwo, ngĩhaica mbathi ngĩkinya rĩu nginya Stadium, ngĩgĩcuka ngĩkĩona kweri kĩbaũ nĩ gĩkĩ ũrĩa nderĩtwo. Ũingĩre. Ĩ nderĩtwo 800 meters, no nĩ kũ nĩ hanene Nĩ gũkĩra. haraihu. Ona gaka nĩ Ngĩkĩwoku ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩkora atumia maihũire hau ka. Ĩĩ. Hĩ. Ũkiuga woi. Niĩ rĩ kũrĩa guothe ndanathaka rĩ, gũtirĩ kũndũ ndĩ ndetwo interview. Ũthiaga wĩ wika. Rĩu gũkũ nĩ gwĩtwo, rĩu gũkũ rĩ gwatuĩka atĩ nĩ interview nĩ atĩ ũũ. Na kwĩna andũ aingĩ. Ĩĩ niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩikara thĩ, ngĩreherwo script, ngĩrwo rĩu rĩ haha ũguo nĩho wakinya kũrĩa ũkorwo ĩkĩrĩtwo mũtwe, haha nĩho tũrĩ tũrĩũria. Ĩa, niĩ nani rĩ ngĩgĩkira. Ũrĩa twarigainie rĩ ndigũtinda ngĩmagweta haha. Rĩu niĩ ndirĩ ndathiĩ ta ĩno ĩ gũthiaga atĩa tondũ nderwo thome. Hĩa! Hĩ! Ona niĩ ndiũĩ. Nakĩo agĩikio ũguo ngiuga, "Mwathani ndeithia ma Ngai aya we ũtũraga igũrũ ndeithia, nisaidie Mungu wangu." Andũ nĩ magĩtirwo magĩgĩtwo magĩgĩtwo, inyuĩ nĩ mũkĩohore ũguo tũkabira tũu, magĩtwo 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 ngĩkikinyĩrĩrwo niĩ niĩ nĩ ndarĩ wa mũico biũ. Ĩ ũgĩkĩrirwo ũmũthĩ. Maĩ makĩihũra nda. Arabu ndarora andũ aya ngoria atĩrĩrĩ, kaũndũ gũkũ gũkagwo andũ matethambĩte wega kana nĩ atĩa? Nĩkĩ? Ũrĩa mahana. Mokĩte mena costumes. Ĩĩ, o ũguo tu niĩ rĩ ngĩkanyũka ngĩgĩthiĩ ngĩũrio atĩrĩrĩ, rĩu we wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega. Nĩ ũthomire? Ĩ mami ũ tondũ nĩ gũtukire rĩ ĩ na Nairobi kwĩna jamu nene mũno rĩ ĩ tiga gũtinda ũgĩtumagaria. Ũcokie ũrĩa ũgũcokia. O ĩyo nĩ raini wathoma rĩu nĩ wĩrirwo. Oh, ndigũcokia sawa. Niĩ rĩ ndoire mbagi yakwa ithe ndona stairs hau ũrĩa ihana onani no thinaire biũ mũthiaga ngone maĩ mau njiguaga andũ methambaga moimĩte igũrũ me mahiũ na mũkĩmĩa kĩoro kĩa nyũmba na njamuoya Nairobi ndathi kũmĩona. Wa! Na kabagi. Kabagi ngĩikũrũka ũrĩa wanjĩka interview agĩcoka rĩngĩ ngĩgĩcoka ningĩ ngĩambata ngĩkĩũrio o ũrĩa njũririo ngĩgĩcokio ũguo. Nĩguo twakĩirwo tũthi tũikare ha? Andũ kando. Ĩ, o harĩa harĩ atumia arĩa rĩu ngoro no kũhũra ĩrahũra na tondũ ĩrahũra thimũ nacio cia Thĩka rĩ Cia Thĩka nĩ icio icio. Mũcemanio. Ciroka ũũ. Ndĩroka ndĩ mũcemanio tũgĩgĩkinya ũguo rĩu rĩ niĩ rĩ nĩ tuoka rĩu twaikara haha nĩ twacoka rĩu gwagĩũkwo nĩ my director moiga rĩu rĩ nĩ mũgoka na sorry nĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũkuona twĩna thimũ cianyu. Tũgĩkĩheo rũtha. Twaheo rũtha rĩ tũtiathiĩ ithuothe kĩmumu gĩa atumia ndiũĩ kana mwakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũgĩũka nĩ werĩtwo nĩ wamenyaga nĩ ithaga ũroka kũ interview we nĩ wamenya ũroka show ya ithaga? Niĩ nĩ ndonete ithaga no Oh. niĩ rĩtiakoretwo rĩthiĩte mũno twendi. O ndũu ndwamenyaga Rĩarĩ igĩrĩ. mũno nĩ kĩ kĩu. Rĩarĩ igĩrĩ. Rĩu niĩ rĩ ngĩkiuma hau ngĩgĩthiĩ ũguo ngĩkinya harĩa ngĩti-inĩ rĩ ngĩigua thimũ yahũrwo ngĩrora ngĩona nĩ director. Ĩ, tacoka ĩ tacoka ona thutha na ũhiũhe na wĩre acio angĩ magweterere. Niĩ ngĩcoka ona thutha ndacoka na thutha ngĩũka ũguo ngĩcemania kairĩtu karĩa gatũthaganaga kũu gate o haha ũguo gũikũrũkĩte ũguo ithe nĩona gũkũ wabici ya gavana njikũrũkĩte ũngĩrĩ shosh ndagĩritũ nĩwe wanjĩtire ĩ orũgama nĩguo aneire script anengera rĩ akĩnjĩra handũ hothe handĩkĩtwo mũthoni rĩ Thoni. mũtho rĩrĩa ũgetwo rĩ ũgoka na nguo nyingĩ ciyũire ithandũkũ. Ũũ nĩ wamenyire nĩ woyo. Tathikĩrĩria niĩ ngĩturia ndu ngiuga thĩ nĩ ya Jehova gwata ona indo iria ciothe itũraga niĩ ĩthengio mwathani hau hau ngĩ